Turagucokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo uthiete na mbere kwirorera mohoro thiini wa Kiririmbi na kwa ihinda riri tukwamba tugucokia mukiro uri ungi wa studio kuria Francis Gachuri nake handite nigetha athi na mbere na Ndereti ya Kiririmbi muthenya wa umuthi kuririmbuke makiria nitucoka tucokererie muno turikirie kujugitukia mohoro Francis Gachuri kaman akona atuyo kuma guko studio muno na wa kuthi na mbere na kuririmbura wega muno Fauro na Windrose ni mwaturutira wira mwega gutwira uria bururi wikarite na ni twacokereria nigetha tuthi na mbere na haria tugutigitie tuthi na mbere kuririmbura tucoke tugucokerie mwaro twakirikia na nyuma haria no itanamba guthie hori ni uraririkana mutongoria wa bururi wiki no arari kuria gwitagwo Mangu gatundu ya irathiro kana gatundu ya rugongo gatundu north na arauga tuma undu twire tutatui tereke tuigue kamwe gatuo tondu ni ngwenda kuria Moses Kuria kiuria kiu tigotinda haha tukihumagirwo haha na maundu matari kuria mari mai ni rekengire no ne tugukana ni tukwaraniria ndeto ici ni tukwaraniria tondu ni turakinya handu tukaiga atiriri ciaigana ni ciaigana ni twanoga kana ini atia matinani na mbere ya turute riboti neguo maratoire mathiururuka mweri mugima magituhuyukagira maundu mangi riu ni oima riu ni igene barabara ingi wacio ni andu mataramenya kuria marathi President araugire kaundu hau uguo na aroneka tari murakarie muno ni atongoria muno makiria atongoria aria mari gicigo kia gatagati wa bururi Moses diwe niki kiarakaria president kamumuhiteirie mutongoria wa bururi ukuno uri kanzedena ndacoka ndaigua waiga handu irati dawa ya makasiriko dawa ya manunguniko sio makasiriko iyo na gwitu miciini to tongoria ndiga general nginya muciini ona wega ciuri ungithie mutumia akurakaria ri horera ya waranirie sasa no kikiwethe namba ya kanzedena ira arutaga wira guku ndimwethe no kurigana nawe ri Moses ri ni urona ta mutiganirie mutongoria wa bururi karuti ke ndu gutogeria Gachuri reke turi maundu ma BBI na tukumaria kuma ngoro-ini citu karuti ke murageria gukari we refuse the invitation we will talk the issues openly wanyita na aya ikono nio makwela guthuro mathie meke ati uguo but we will tukori maundu maitu openly and candid tu maundu bati momuthi Gachuri maundu maya ma miaka 23 na 50 na miaka igana na maundu maya effect ya mune kuria atari muoyo atari thini wa thino wanyita koguo gachira kuga uyu versus uyu no ucio turaria maundu maya amwangi maraturire twarie na maraigire tumari tutari naki no turatiga ngoro-ini no muthiri kaba kugiro mbue rucio kagiro ki Gemi thank you asante ndimonoria nie njitagwo Mungai wa Kinuthia kuma Atundu South itura retagwo Ndundu mubunge wakwa ni Honorable Moses Kuria na ni thengiu muno nyambe ndimucokere ngatho titirigaine at least thiku ici haitu mucii ndironire hena rami thengiu muno since independent barabara ndirekirwo rami nirokire gutwikira rami and then the next thing about BBI hati handu turerirwo ati uhoro wa youths Mr. Paul Mwangi mahuthirire around 10 billion guthondeka gabuku kau ka 150 pages alafu turariganirwo ati arimi ya mucere kuria kwa wakiri ndegwa marathinikira kuu turariganirwo ati arimi ya macani methina-ini thaa ici turariganirwo arimi iria marihwo na ciringi 17 tu handu horu biu BBI gutiri handu rokire gatwira ati tugucoka guthie kiria irebe-ini guthura mundu uyu kana uyu ahetuka ri tukuga ni sawa no riu ri aya tuthuraga ri nio moka magatwira atiriri aca nie nindirahetukite ndireiywo oria eraga muingi uthiaga na kirio na undu ucio riu ona BBI tiego gutinda tukirwo ati turerwo mabuku macio tuthome that is wastage of resources reke tucokeria twimicokie mbunge
Okay. marĩrie ũhoro ũcio. Okay, negera muthuri ucio nginake akiuge kaundu. Okay, nĩ ngatho mũno Francis nĩ ũndũ wa gũtũ host ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge kuma kũrĩa Ikino kana Gĩthũngũri sub county, na njuge niĩ nĩ ndĩra support BBI on some few issues 80% of the BBI ĩrĩa thomete nĩ ndĩra support, though I have issues with at least 20% of it. Issue ciaku nĩ irĩkũ? Issue ya mbere ĩrĩa ndĩra support mũno in the fight against corruption, one, twera atongoria aitũ arĩa tũthurĩte matirĩrutaga wĩra na biacara na thirikari. It will ease ta rĩu gwitũ Kiambu, unfortunately tũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũrarutaga wĩra na andũ ake arĩa mathitĩtwo nao me igoti-inĩ. Koguo tũngĩeheria atĩ nĩ ũrĩrutaga wĩra na thirikari-rĩ, ĩyo nĩ gũtũteithia, nĩ gũteithia Kenya in the fight against corruption. I welcome that move. I call it a very good move. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩra support thĩinĩ wa BBI nĩ ũhoro wa inclusivity. Onokorwo ndĩra address inclusivity at kĩrĩa-rĩ, nĩ tũkwenda ĩgĩthiĩ the next stage ĩkĩrwo inclusivity in as ta rĩu tũuga prime minister tũkũmũthura from the majority leader, from the majority party, tũtina address issues iria ciĩho. Tũngiuga prime minister hihi maybe no twĩkĩre prime minister oke akorwo nĩ ũrĩa ũrarĩ second runners up, tondũ no ũrĩroraga kĩrĩa thirikari kana no ũrĩ-inspectaga, no ũrĩkoragwo in charge of all the ministries. That would help Kenya big time, handũ ha gũkorwo ningĩ twathurwo andũ prime minister auma kĩama kĩrĩa president aumĩte gĩtingĩtũteithia. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũrangenia na BBI no njuge okay, onakorwo Kenya nĩ twamenyerire gwĩkaga maũndũ in a haste, which is quite unfortunate. Ta tũkĩhetũkia katiba ya 2010 twahĩtũkirie tũkĩmenyaga ĩna mahĩtia kana tũkĩragwo ĩna mahĩtia 10% kana 20%, na tũkĩrwo nĩ kũ-address mahĩtia mau in the course of career. No constitution ĩyo yenyewe nĩ higĩte platforms cia kũmĩhutia kana ĩkaritũhia maũndũ, na nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro kana tũgũthiĩ referendum kana tũgũcenjeria bunge. Ũndũ wa gatatũ no ũrĩa ũrangenia kuga deputy governors makoragwo me deputy governor na governor akorwo gender makorwo me gender citũ cierĩ, it would address some few issues. No na tũkĩreha deputy governor mũtumia-rĩ, deputy governor in the constitution wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Koguo korwo nĩ tũhote kũmahe mawĩra mekũhota gũteithania, because deputy governor for now is a ceremonial seat and that is in the public domain. Korwo tũhota kũ-empower na tũmahe mahinya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta, I think it would be good. Okay, asante. Haya, ndenda gũkũhe half a second, no half a minute, sorry. Thengiũ mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kuga ũhoro wa ibĩrĩrĩki na ũhoro wa different ya president na deputy hatikoragwo. Koguo rĩrĩa ũkuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa president atĩ deputy nĩ arathiũrũrũka na ibĩrĩrĩki, hau nĩ ũrahĩtia mũno, tondũ andũ aya marutaga wĩra ũndũ ũmwe. Ningĩ weekend nĩguo mathiaga kũringana na mawĩra ma thirikari, njũĩ andũ marutaga Monday nginya Friday. Kwa hivyo Saturday angĩenda gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ na athiĩ na kĩbĩrĩrĩki nĩ harĩ mahĩtia. Koguo na ma MP makĩenda gũthiũrũrũka kũrĩa ibĩrĩrĩki cingĩenda gũthiũrũrũka nĩ wĩra wao. Hau nĩ no twambe tũrĩkie ũguo. Nengera ũcio ũngĩ nake ũge kaũndũ. Half a second. Half a minute. Okay, thank you Bwana Gacuri. Nĩ ngwendaga tũcoke harĩa he BBI tũranie ũhoro wa agriculture, tũranie ũhoro wa youth, tũranie ũhoro wa economy ya kila mahali. Tũria atĩrĩrĩ, atongoria aya itũ-rĩ, thĩinĩ wa Mombatha nĩ tũronire mathondeka kĩndũ gĩtagwo blue economy. That is their economy block ya mwena wa iria-inĩ nĩyo. Tũrona hĩndĩ ĩrĩa Joyce Laboso ararĩ muoyo maratũraga thĩinĩ wa Gĩthumo na Aparanya na manyitanĩte magĩthondeka ũhoro wa economy yake ya iria-inĩ arĩa othe marigicĩirie mwena ũcio. Ngũria atĩrĩrĩ, BBI no tũrandipu ũhoro wayo-rĩ, na twathiũrũrũkania tũkoiga atĩrĩrĩ, harĩa katiba-inĩ ĩrĩa-rĩ he maũndũ marĩtio haha, no ũgakora atongoria aitũ instead of ya kũdipu maũndũ marĩa matwagĩrĩire, njũrie kĩũria, Central Province, what is your economic block yanyu nĩkĩ mũreka nigetha twambe tunyihanyihie inegene rĩrĩ, tutikarie hĩndĩ ĩngĩ ya kahũa kana macani, tũngĩikara thĩ tuoe agenda itũ ya Central Province, tondũ tutiriugaga atĩ ya maroiga kana ya maroiga. No atongoria itũ tucokie kĩ? Haya, neana microphone mwena ũcio ũngĩ. Wa mbere mũtongoria wa bũrũri nĩ aroigire andũ mathome BBI
na mundu ndagathomerwo noguo ni tugwika no riri hindi iria atongoria itu marathie riria mokaga kuhoya kura ni mokaga gutuhoya na hindi iria marathie tukona weekend ni mathie kanitha fulani ni macerera mubunge ucio ungi hatiri na mahitia mareka mahitia maria ni manene ndirona marekwo na maria maratuma president arakare ni aria maramuhenia tariu hindi yo president yari mangu social media he undu wathire na mbere na ngĩigua ndina thoni nyingĩ mũno nyonete mũmbunge mũthure akiandĩka ati president ni agerera Githurai na niĩ ndĩ hau Githurai wĩra wakwa ndutagira hau Githurai na munene wa bũrũri ndagereire hau koguo nyamu yo rĩrĩa yathie social media mũndũ akanjũria we Wambui president agĩũkire na tutimenye kamwĩra ĩ ndokĩte no andũ ake marahũra siasa itarĩ njega koguo andũ arĩa mbere marahũrithia president ti atongoria arĩa maramũhũrithia nĩ acio mwena ũcio ũngĩ wa kĩereweke tondũ no marandĩka maũndũ marĩa ma maheni matarĩ mama koguo president nĩ kũhenio rahenio nĩ andũ acio rona karĩ arataku na ti arataku abunge itu nitwamathurire na niega ona twina imani nayo ati ona BBI ngithie bunge nimekuhota gututetera tondu ucio nitwamuigire hau atutetere curi ngirikia yambe njire andu aria agwitå rari nä njårie kä å ria kä ao tondå manjå tie njårie tondå ithuä thutha wa mä aka ĩtano nä tũthuranaga nao ithuä gwitå barabara tå tithondekagä rwo nderä two njårie kana icio ĩgiĩ barabara nĩ kũ-address nĩ BBI tondũ gwitũ barabara cia rami tũtirĩ njoke kwĩ kĩndũ gĩgiĩ harĩa a section karĩa thĩinĩ wa antagonism njũrie atĩrĩrĩ Paul ũtwĩrire kũgera kwĩ BBI icio ciĩgiĩ political temperature iria ciũkaga thutha wa ithurano nĩ cigũcovwo kana cikũricovwo nĩ atĩa tũgateithĩka tondũ angĩkorwo niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa mbunge ndoka namba 2 ũngĩaruga kana ndarũgama gĩtĩ kĩa MCA njũke namba 2 koguo niĩ na ũrĩa wacinda gĩtĩ kĩu twagĩrĩirwo tũgane wathani tondũ nĩgetha tũkorwo twĩna kĩhonia tondũ tugaga all politics are local tũtingĩuga cia national tũtambĩte kũresolve maũndũ marĩa merũ kũrĩa local thank you asante aya ngĩrĩkia ucio waracina Moses muno akaigua point ikĩingĩra ngĩrĩkia ingĩenda kuga mũthuri nĩ wonagio ũrĩa indo ikũgaywo reke Uhuru onie andũ aya ũrĩa indo ikũgaywo cia Central nacio ciana citige kũruta Uhuru witũ nguo mbere ya andũ aya angĩ ucio nĩ ũndũ ũngĩ na njoke njuge ona kĩrĩkanĩro-inĩ mũtongoria kũrakara nĩ mũĩ ũrĩa bũrũri ũthiaga na mbere gũtirĩ kwaura o kũraura rĩngĩ reke mũtongoria witũ atige kũrakara na inyuĩ atongoria mũtige kũmũrakaria ũguo tu asante sana rĩkia Morris tũke mũno okay hakwa ngũria atĩrĩrĩ our constitution is barely 10 years old ngoria tondũ BBI nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno rĩ tũraregire kwa med constitution itũ nĩkĩ tũsave mbeca icio cikũhũthĩka nĩ ũndũ wa BBI hau hangĩ nĩ o thĩinĩ wa BBI nĩ haraga inclusivity twathiĩ mwena wa SGR nĩ tũraigua atĩ nĩ Chinese no me thĩinĩ wa SGR nĩo mara operate ka Kenya gũtarĩ na andũ mangĩandĩkwo marute wĩra thĩinĩ wa SGR also thĩinĩ wa Kiambu kũrĩa nyumĩte SGR ĩraimire thĩinĩ wa Mombasa ĩrathiĩ nginya Nakuru na nĩ twatanyaga tũrĩikaria Kiambu SGR nĩ gũka gũtũteithia no njũrie mũndũ ta Moses Kuria tondũ nĩ mũmbunge ũmwe wa Kiambu we have a substation at a place called Nachu yarigire kũronchwo nĩkĩ na nĩyo yarĩ mwĩhoko witũ mũnene nĩgetha ĩkũrie itũra rĩa Kiambu asante sana reke tũke haha Mwangi thiĩ na mbere nĩgetha tũke he Moses gũcokia maũndũ mana na ihenya wa mbere nĩ ũhoro wa wa 10 billion na njĩra ya gũkorwo kameme-inĩ na ndaugire ũhoro wa mbeca iria ciĩragwo cia 10 billion nĩ mbeca ciaigĩtwo kando nĩ mũnene wa bũrũri nĩ ũndũ wa TJRC tondũ rĩrĩa ripoti ya TJRC yaumire nĩ augire atĩrĩ kũigwo mbeca nĩgetha andũ arĩa maugaga atĩ nĩ mahĩtĩirio kahinda kahĩtũkĩte mũndũ ũgũka na mararamici make na uge ũrĩa anahĩtĩrio akorwo nĩ agũcompensatwo na akiuga nĩ ambĩrĩria na mbeca icio no uga atĩrĩrĩ gwakinya rĩu kwambĩrĩria gũthuthuria nũ kũrĩhwo rĩ na akiuga gũthondekwo structure ĩyo ĩkĩrwo under BBI gũgĩthio implementation rĩ rĩu gwathiĩ gwĩtuĩka nĩ kũrathiĩ kũ-implementwo BBI report macio nĩ maũndũ mamwe rĩu magũtwarana nayo makuga atĩ ũhoro ũrĩa watuĩkire kwambĩrĩria kũrorwo compensation
under TJRC nduri wambiriria na we arenda equal under that framework mutinatanuka 10 billion onda mbeca iria tuhuthirite ni nini muno icio ni irio meke administrator uria ukania rirehe figure no guti mbeca ona mbeca ume tutinaumwo na Kenya guti handu turathire tutinathie benchmarking on emwe gutire handu turaumire bururi uyu kiria twikite no guthie county 47 o uguo tu ona mbeca icio ingikihũthĩka istugikate wakere ni horo wa corruption ono horo wa gwika business na wa public officers odoga mwandiki wa thirikari wothe andu aria makirutira wira thirikari riu ni aingi koguo na mwandiki wa thirikari wothe wandikwo wira ni thirikari umenye ndukaneke biashara wenda gwika biashara uma thirikari uthi wambiririe nduka no wandikwo ni thirikari ona nduka ndungihigwo no mwaka witie rutha ugi atiri ni kurika biashara ndenda guka tondu mundu uyu wandikitwo na no areciria horo wa mbeca na kuonjorithia hau no hwari kinya anyite tamaa ya kuria no kuria andu maiganeire athie aheo wira ni aiganeire mushara wake na ndarenda gukorwo ati thirikari irarutirwo ni andu maiganeire na mundu renda wina tamaa ya mbeca kurona tamaa ya mbeca ti njuru no uma thirikari ni uthi uthondeke mbeca ciaku oko horo wa central na taru girigaca thini wa report nitugite atiri andu manyitanire kwambiria kugia na regional economic blocks na BBI nira recommend ati andu mambiririe na andu angi ni marutite wira ucio uria arauga kiria thini wa Nyanza ni kuri central na uguo niguo tukwenda tunyita county cia central ni regional block iri kuyo iho twari horo wa kahua no tukiaria horo wa kahua ri twari horo wa kahua twinyiri na andu amuranga nao marareria hara andu akiabu marareria kindu tangikara as a regional block tugiate twari horo wa kahua twi kindu kimwe na iyo ni kindu tu encourage ndaigwo horo wa kiria inclusivity thini wa local politics na maybe gugiuka ringi kwaririria uhoro wa kiria solution iria iheanitwo ri acio ni maundu mamwe kiria mundu angikire hau gete ni murekire wega nundu wa gwika uguo national politics no twiciria no okorwo uria tungika uguo ona thiini wa kiria ithurano cia governor ati mundu uria urahotwo ona kuri undu angikorwo akiparticipate na administration ya kiria wakiri gajuge ni twana miaria mugito president na andu marauga ati ni arakarite muno ni ndreciria ni kurakara tondu aikorwo ni kurakara twana na atongori marakarite muno na ria president arakarite 2013 na 2017 ria etaga mundu egwitwa Raila kimundu giki guti mundu amwirire ni arabitia ona nginya Moses Kurio nawe mwene ndana mwira ati ni urabitia na ndanoka na musemo ucio akiokire na muthenya wa muthi kana ucio arari woro wau koguo ni kuga atiriri ni turi kuria mburi yaterire ki muriha mburi yaterire muriha riria gwatwikire ati andu aria twathuri nomination cia Jubilee iria twekire 2017 itiarongoreretie kuretera mundu wegitwa president andu aria mangibata kumurutithia wira na njira iria igwete yarongoreretie ithurano iria irekwa riu na ibiririkia ucio rigwe tukiaria boro wacio cia 2022 tondu most of the leaders makuma Mount Kenya region ndukaye kubenu ati ni mundu ati marathi gwika harambi mateithia ati kanitha gwaka kanitha ati ni mathukuru maraka ati ni maharambi mathibitari maraka no marongorerie political survival yao ya 2022 na inyu mwingi mukumenya atiriri mundu wegitwo mugathe president atigitwo moko-ini manyu ni murona riu aroka kuria inyu muri arari kanitha-ini umuthauma kanitha-ini kundu kungi okite kuri inyu tondu inyu mwamutrustire na kura ciake ni atiganiritie andu aya etaga andu ake tondu mamutirikire andu aya twamatumire mathi magatabe makethi magitabwa ni maundu ma thino na miago ya thino koguo ngwenda kuga atiriri tondu turamenya atongoritu ni matabitwo ni miago ya thino na muno matabitwo pengine ni undu wa kiria makorogo makiona nyamu iricite kwa rent seeking ni tukwenda tukorage tugithuthuria atongoria itu muno tuthurage andu agima andu mekubota gutongoria bururi na andu megukorwo makimenya makaya ma muingi baria marugamirire right Moses Ndereti ino ya BBI yerekere njira iriku finally tukiinuka ithara kinya hau kembe yokeria wakiri mwacimu wajiko wa kiberi muthenya uria president ari mang'ure ni mubunge wa kundu kuu ngimurira thimu ngimuria wajiko nikio turatwita kuria munene ari tundu ona county commissioner twitite aranjira onake onire WhatsApp group cia Gatundu North mubunge wa kuu ona kuya guoko iguru ndoire guoko iguru ati niwe mubunge wa guku umuthi kuma na kanitha ruiru gutire mubunge no mwake abu kumya kwena woro wa kanitha ruiru
gitio ni mena iri my friend gitio ni two way traffic na mundu ucio no ngone wa tukura ngiri 40 na 50 onacio no ki no kurana na andu aki na tu human beings ithuothe gutiri mundu taturagwo gutiri mundu no mwe wa Adamu na Hawa utari feelings ciake mubunge kuthomaga WhatsApp group county commissioner ndangimwira minister ule wa health ndangimwira tajira tandora maitho-ini unjira gacuri kana we na gitio wakeri muhunjia ona akihunjagia rwimbo rwa gatiari angihunjia kaigua andu manegena ati mundu wahura ruhi no mama parokio na treasurer ona kiriagirwo ni kwiuria kweli Samuel no ndayana kweli niki kiratuma no mama parokio na treasurer mareka atia maraigiriria fiu gacuri kenera mundu ucio uraiga ni gutanga tondu at least andu matuhire kura mamilioni mao at least maona kindu magiuga gikuhiririe thirikari athai twathi na mbere kugutatira andu aitu tutiramoria tutiramona tutiramanya na mathina mao mwisho horo magatugira mbu magatugireria hekiuria ndakuria kigiriri tondu riu Ndereti no ni kinyete haria kinyete na andu ni marero mathome wena mawoni makuro na BBI Ndereti ya BBI yerekeire ha kana ni ate yagirwo no gwikwo nigetha tukinya haria hagirire no kuheo deadline peke yake iyo ndakwira mweri 31 wetatu ati mweri imwe wena twako tukiaria kira kiratuma muri mweri ari hosigiri 17 mweri imwe wena twako tukiuria niki kiratuma iria rime Uganda ria mutiro kere flood market rithokie guku mweri imwe wena tukaria horo wa matumbi mweri imwe wena tukaria horo wa kahua wa majani wa mucere wa ndengũ wa waru cia kinangobu twerie thigithigi no baithe tukumuhitukie tuhingite maitho tugika uguo maitho kana referendum kamuru gakinyage reki gitume tumagakorwo makiaria uhoro wa rekerekia tondu ni areka makiaria uhoro wa matumbi tondu ni BBI yoka mangikoretwo maritie uhoro wa matumbi kuma ria mathurirwe uhoro wa eria maikorete maritie uhoro wa kawa maikorete maritie matikauga ati BBI ni iratuma matikaria uhoro wa kawa eria majani na kiria kikiore turimaga it's not the reason watunya Moses muhore kiarekia uria kugaga nagura tire gacuri yakinya gukinya hiri tuna ni uhoro wa makenya na gutire budget yone moya munene irio kabunge tukagwitia by the way ngoragwo ni budget committee since 2014 nginya muthi ona riria twina doubt hanini kana ni njega tukiga ni undu wa gitio kia munene wa bururi tuhituki uria ki uria ikarite in total respect andu maratwira ni nyumugaga bethe gacuri muthenya umwe andu manginyua baki hanini magwithie budget iyo the implication will be so huge tondu weheria mwena uyu he mwena ungi weka atia ithuĩ tũrĩ thirikari ya Jubilee na tuhete mũtongoria bũrũri gĩtĩo tũgũthiĩ na mbere na gũikara twĩroyo na kũrora budget ciake tũtikũrũmĩrĩra temptation iyo ya kuoya budget twanjie gwĩka ũkarabati ũcio tondũ maũndũ marĩa mangĩthũkana nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa tũrathondeka. Asante. Mwangi, final word tukiinuka? Final word nĩ kuga gũthiĩ na mbere Ndereti ĩrathiĩ na mbere no mũhaka ĩgĩcontinue na nĩguo gũkinya handũ atĩ riboti ya BBI nĩ gũkĩrehwo kũrĩ andũ ngwĩciria nĩ kĩndũ nĩ kwandĩkwo andũ makũhota kũmĩthoma gũkĩrehwo page ciothe 150 nĩ kwenda ĩnyihio kũrĩo nĩ page ta 15 rauga tũndũ tũu tuothe twa naihenya andũ mamenyite mũndũ kwenda kuga no haha no hongererwo kĩndũ kĩngĩongererwo kĩndũ kĩngĩeherio kĩeherio tũcoke tũhote gũthiĩ kũmĩhĩtũkia na ũguo Moses agũkiugaga kana no ĩkĩke mweri wetatũ ndiũĩ no tukirikie nigetha tuthie uhoro ucio. Asante sana. Ndimucokerie ngatho inyuothe ni undu wa gwitikira guka ni twarere mbura na njira ĩrĩa yagĩrĩire na muthenya ũngĩ no guka kiumia kĩngĩ no gĩgũka tuthie na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya tondu ni ma bũrũri ni maitũ tũrĩikaria bũrũri ũyũ tuikare tukiaranagĩria na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Paul na Windrose Diamond marugamĩte harĩa muthenya wa kiumia ni ndaheirwo yellow card ni undu wa kũrĩa ndagĩka ciene rĩu koguo mũthĩ ndenda gũtuĩka kanda ĩrĩa njega altar boy emeritus uria gikoragwo ndi Paul na Windrose eni uyu ne ndoga kumucokeria mwaro. Thank you muno ndo gwitwo gacuru muthenya wa muthi ndamenya mucoki etagwo Paul kwasa Paul nduroi ni ndiroi no menya Paul ni rihana gatari yakigwete kana kaundu kegega ru Paul ki tuthomere ndumiri igiri aya turongorerie ndumiri cigana na mbere ya turikiriria hari mundu uretwo Kenya Njukuma na Nyuki uku ni thiini wa county ya Laikipia arauga riboti ya BBI ni rehete urugari na
muingi wa bururi wa Kenya ukumenya mahari uri wona o mundu athoma riboti no ningi ni cabithio ne twarwo mashinani nigetha andu makinyirwo nio haya mundu gwitwo uyu gwitwo Ngari kuma arauga umite Kiandugu ndanauga ni mwena uriku arauga niki thiini wa bururi wa Kenya gutiri hindi tuninaga miaka 5 tutari nondu turariri iguru riaguo kana ni BBI kana ni commission ya ithurano wa IBC no nginya hakorwo na kaundu kararurumura uteti guku bururi-ini gutiri hindi bururi wa Kenya uikaraga uhorerete ugokinya hau tarora mwena ucio kana aya ciuria nyingi cirorio ni andu ciuria nyingi mwiroreri wa Inooro TV aroria ri ni ciratuma andu morie ciuria onao andu ta ageni aria maima mwena uria ungi wa Kiririmbi na Francis Gachuri tondu andu ingi maroria ciuria iria ciri thiini wa riboti ino ya BBI na hihi ri kiuria kiria onawe tungikuria ri hihi ni uthomete otoria tongoria ingi marathie na mbere na kuga thoma riboti ino ya BBI hihi ni uthomete nigetha ukiuria kiuria ndukorie kiuria hihi gicokie haria thiini no guthoma utathomete kioguo kiumia giki turambiriria itikira guthoma riboti ino nigetha tukirikiria kiumia giki ugagikorwo ukimenya maria mothe me thiini wa riboti ino no gakiuria kiuria kuringana na uria riboti ikaire na mutongoria ore wothe ukae huko icagi-ini ari MC ari mubunge senator governor akimura BBI ni njega kana ni njuru mwire ye muhe copy cia riboti ino ya BBI. Thank you ni undu wa unyitaniri waku reke tugacemania nawe ringi muthenya wa rucio tugukwendithiria utuku mwega ritwa riakwa ni Windrose Wangui riakwa nario ni Faulu ni kiwa mucoki tumamo na Wangari wa Macharia thiini wa metha itio tauri na njira ciuko muthenya wa umuthi yuma birthday ya Windrose Wangui. Oh yeah, so happy birthday to you. Wina miaka igana riu? Oi 16 Gena utuku mwega tuguthi na mbere na ukungũĩri uyu wa birthday ona twarikiriria gikundi giki kia mohoro tucemanie ringi muthenya wa rucio tukumenyithie maria mangi tugakorwo namo.